mundu athina hau anayo ngiri 50 akauga gikuyu kiugire. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩhiũhĩtie ngwatĩro gatagatĩ ka rũrĩrĩ na makĩria ndundu-inĩ itiganĩte cia athuri gũkĩonekana kũgĩa na ngucanio gatagatĩ ga ciama iria irĩ kuo thengia wao gũkinyĩrĩria atĩ matirĩ na ngarari. Ũthuthuria witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩhithũria kwĩna ciama mĩthemba ĩtatũ ndundu-inĩ ya athuri ya Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũronania ndũgamano gatagatĩ kao o ndundu ĩgĩtetera wĩra ũrĩa ĩhokeirwo. Wĩra witũ nĩ cultural, maũndũ marĩa matukoniĩ ma Ũgĩkũyũ, mĩtugo itũ. Ithuĩ twakorwo thĩna na mũthuri, na ithuĩ Gĩkũyũ Council nĩ ya mahiga matatũ. Gwĩciria hau nĩho akoragwo atakĩuanĩire na kĩama kĩama. Ithuĩ nĩ tũrĩthingira nĩguo athuri, tũrĩ atumia nĩguo nyũmba, na tũrĩ ciana citũ, tondũ tugaga nyũngũ ĩrugagwo na mahiga matatũ. No ithuĩ tũrĩ kĩama tũtirĩ handũ tũingĩranaga na siasa, tondũ ta rĩu ũguo twĩna ngurubu igĩrĩ, he ĩno ĩretwo Kieleweke, he rĩngĩ ĩretwo Tangatanga, no othe mena athuri a kĩama. Nona tukĩragwo nĩ kwega gatagatĩ ga athuri tũrahithũria atĩ athuri aya magayũkanĩtio nĩ ikundi iria mũndũ aratongoria. Gĩkũyũ Council of Elders kĩamũkwo nĩ ndundu ya athuri a kĩama na Gĩkũyũ Council of Elders. Gĩkũyũ Council of Elders nĩ aitũ. Gĩkũyũ Council of Elders tiga Gĩkũyũ ĩno ya Wachira wa Kĩago. No Gĩkũyũ Council of Elders rĩ nĩ mwena witũ wa political. Tũtirĩ na mbara nĩguo ndĩrenda gũcoka. Niĩ ndiĩ ndĩraigua handũ atĩ gũcokanĩria atĩ tũcokanĩrie, tondũ athuri ũgũkĩrara ũrĩ na mbara ya mũthuri ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ njĩra ũrĩa twaranagĩria. Thogothogo ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ gĩkuruhanio na nyota ya mbeca gũkĩrĩkana atĩ mũcemanio wa Nyĩrĩ watongoretio nĩ thendi, ndeto ĩrĩa ya Gĩkũyũ Council of Elders ĩreganĩte nayo, makiuga o mĩcemanio yao ndĩthiaga nginya ateti. Kĩama nao magĩtigithũkania kaimana na mĩario ya mũmbunge Kĩmani Ngũnjiri. Thabarĩ ya athuri ithuĩ tũtingĩhũthĩra na mũteti ona ũrĩkũ. Ithuĩ tũthiaga na ũrĩa twĩrana twĩke, tondũ twambaga gũikara thĩ, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuuga tũkauga. Hatirĩ maũndũ tũthiaga atĩ nĩ ũndũ wa mũteti gũtwĩra, na nĩkĩo wonire mũcemanio-inĩ witũ hatirĩ mũteti ona ũmwe wokire kuo ona ũmwe. Andũ arĩa maramũmbaraicaga rĩ nĩo marĩte indo irĩkũ icio. Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa thoni, na athuri a Gĩkũyũ ti athĩni atĩ no maremwo nĩ gwĩtwara mũcemanio mangĩigua ũhoro wa bũrũri kana wa nyũmba wĩtanĩtwo. Nĩ ndeto ĩtanyĩtwo kũhiũhia ngwatĩro ndundu-inĩ ya athuri a rũrĩrĩ nĩ ĩtangĩthaĩrĩrwo na ihenya yaya gũtuthũra ndũgamano o ta ya Kieleweke na Tangatanga ĩrĩa ĩronania Komu na Kaigũ wa nyina mekwambia gwĩtana mĩrura nĩ ũndũ wa ndeto itarĩ kĩene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.